Atongoria anyiti itemi na ageni gatagati ka 8,000 na 11,000 nio matanyitwo gwikinyia kaunti-ini ya Homa Bay niguo kunyita itemi kigomano-ini kia mwaka uyu gia thirikari cia matura kiria gigakorwo gikiambiriria wa keri nginyagia wa gatano kiumia giki. Meharĩrĩria ma kĩgomano gĩkĩ makoretwo magĩtabanio kwa ihinda kuria barabara itiganĩte ithondeketwo o hamwe na mitaro ya gũkua maĩ ma gĩko na oho matawa ma barabara makagathĩkwo ũndũ ũrĩa ũkenereirwo na njĩra nene nĩ aikari a kaunti ĩno gũkũ nao onjoria magĩkenera baita nene iria matanyĩte kuona kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa namba nene ya ageni arĩa mambĩrĩirie gwĩkinyia. Barabara zimetengenezwa. Biashara pia leo naona kama iko sambamba. Hii street yenye niko hapa saa hii inaitwa Fibiasio Street. Hii street ikuwa namna hivi. Hii ni mambo ya devolution ndio imefanya ikuwe hivi. Kuna mabadiliko mingi ambapo tumeona kwa hii Homa Bay. First of all, tumeona kama barabara zimepanuliwa, stadium imetengenezwa vizuri. Shule ambapo inaitwa Homa Bay High School pia tumeona kama walls zimetengenezwa vizuri mpaka taa zote zimeifunga mpaka chini. Ni kĩgomano gĩtanyĩtwo gũkorwo na ngũrani na igomano cia na hau kabere amu anyiti itemi matiganĩte o hamwe na thirikari ciothe 47 cia matura nĩ magathikĩirwo ceceni cia mwanya cia kwĩyendia o hamwe na kuonania kĩrĩa o kaunti itheremete nakĩo ta ũrĩmi na ũtegi wa thamaki o hamwe na gũtarĩria mũingĩ ũhoro mwandandũku wĩgiĩ wĩyathi wa thirikari cia matura. President William Ruto atanyĩtwo kũhingũra kĩgomano gĩkĩ wa gatatu kiumia gĩkĩ na kuona igomano ta ici cianahanĩka rĩngĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Mũingĩ nĩ ũrĩ na mwĩhoko atĩ kĩgomano kĩa mwaka ũyũ nĩ gĩgũkorwo na ũguni ũkuonekana matũra-inĩ. Kitu yenye natarajia wakati president atakuja Homa Bay, tunaomba atufungulie vitu kama kampuni hii fish company ambapo kazi ya ambapo youths wameingia kama kuendesha bodaboda imekuwa mingi ambapo hata makastoma sasa unapata kama zinakuwa wachache. Sasa mimi kinye natarajia hapa Homa Bay natamani wafungulie mambo na kampuni zingine pia ambapo mayouths wanaweza pata kazi. Igomano ici cia wathani wa thirikari cia matura ikoretwo igitafanio o mwaka kuma mwaka wa 2014 ĩndĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwaka wa 2023 kĩrĩa gĩatabanirio kaunti-inĩ ya Uasin Gishu anyiti itemi o hamwe na kanjũ ya magavana nĩ maiguithanirie gũtabania igomano ici o thutha wa mĩaka 2 nĩguo kũhe thirikari cia matura ihinda rĩa gũkinyanĩria maũndũ marĩa marĩrĩrio na kũhĩtũkio. Nĩ kĩgomano gĩtanyĩtwo gũtabanio kiumia gĩkĩ gĩothe nginyagia wa gatano kũrĩa hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ anyiti itemi o hamwe na atongoria arĩa magũkorwo magĩkinyia matanyĩte atĩ nĩ magũcaria kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte marĩa makoretwo makĩgũmĩra thirikari cia matura na oho nĩ makwagĩrithia ũtungata na motungata matiganĩte ma thirikari cia matura. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Homa Bay, njĩtagwo Kate Muthoni.